kaingĩ ũthaki wa thinema ndũkoragwo ũkĩonwo ta wĩra, na ona thirikari cia kaunti itikoragwo cigĩte mbeca ingĩhũthĩka gũteithia ũkũria wa ũthaki wa thinema. No thutha wa ngirimiti ĩyo, rĩu thirikari ya Nyeri no ĩhote kũiga mbeca cia tabarĩra cia ũthaki wa thinema. Tũtige kuoneka tarĩ o kĩndũ gĩa gũkenia ngoro, ona kuo nĩ wĩra ũngĩrĩhwo andũ arĩa mathakaga mbica icio, nĩ thinema ingĩendio, na rĩrĩa tarĩ tũngiuga thinema ĩrenda gũka kuoerwo gũkũ rĩ, thinema nĩ heagwo budget, no ũkorwo na budget ya milioni 200. Mbeca icio ihũthĩkaga thĩinĩ wa kaunti kana thĩinĩ wa taũni kũu irathondekwo. Oho, anake na airĩtu nĩ megũkorwo makĩamũkĩra gĩthomo kĩrĩa kĩraheanwo nĩ komishoni ya bũrũri ya kũrũgamĩrĩra thinema na mathako ma ngerekano nĩguo gũkũria taranda ciao. We believe that growing capacity in terms of skills in this county, as well as infrastructural development as far as filming studios are concerned, will herald an opportunity for the county to create jobs, to also storytell the many stories that are untold in this particular county. Governor Kahiga augĩte atĩ nĩ megũkorwo makĩhota kũiga ng'ano ikonia ũkũria wa county, andũ ayo na gũkũngũĩra njamba cia rĩu na cia tene nĩguo njiarwa cia rũciũ itikariganĩrwo nĩ ũndũire na marĩa manahanĩka bũrũri-inĩ. Kũheana ũhoro witũ na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire na kũheana ũhoro wa county ĩno, ona ũhoro wa kũmĩonania maũgemu mayo, itungati ciayo, ona njamba iria cianauma gũkũ, na maũndũ marĩa twĩnamo mangĩũka nginya gũcererwo ta irĩma iria twĩnacio, njũĩ twĩnacio, irurumo twĩnacio. Handũ-inĩ ya Inooro TV ndĩ Nyeri, njĩtagwo Martin Mũnene.